Ona kĩeha gĩtathirĩte kumana na mwaki wa Gĩkomba, ahũri biacara kuma thoko ya Uhuru mwena wa Jogoo Road maratara hathara kumana na mwaki mũnene ũrĩa ũratuthũkire thoko-inĩ ĩyo. Ahũri biacara kuma thoko ĩno marauga indo cia mamirioni ma mbeca nĩ irahĩire na oho gũtiga makĩria ma andũ 200 matarĩ na gwa kũmatha ũboco wao. Mtu tu aliakisha sigara ndio moto ikalipuka. Tumechomekewa kama vibanda 200 hapa zimeisha, na zilikuwa na zile nguo mpya, zile nguo zenye huwa zinanunuliwa Eastleigh na zinauzwa hapa. Ni watu zaidi ya 500 ambao mali yao imechomeka, wale wanashona mabags hapo zimeungua, investment ya mamilioni imeanguka. Mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno Evans Ndece nĩorĩtie andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria harĩ waki wa ibanda kuona indo cia makĩria ma mirioni 50 nĩ irahĩire. Mwaki ũyũ ũrahoririo nĩ thimo mwaki ya Nairobi. Ona kũrĩ ũguo ngari ici irarĩ na ihinda iritũ gũkinyĩra thoko ĩno kumana na wagi wa njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.